kiracha jamura nita kareboka uka tirio twega Jose waga tutura hari ori kareboka uka tirio twega no uka kunyirira haha rikana haha ni gutewo kirio kiruruguriria haha ande wadehera rurwa tirio twega guku thini wa studio Itagira pati ya mwisho iri tukoragwo na ndereti na muri turaro horo wa atumia adigwa tukira atumia adigwa muthenya muri turenda kumenya niki kuya haro hindi ciothe muthuri akua mutumia agatunyo indo ciake na agirire gwika atia ni wanona haro cia micii mutumia marerete magethe ndina muthuri magetha no muthuri atika wa kumagara agethio kirine mutumia agatigwa kirwirira indo ciake ararwira niki na ni ciake arageria gutunywa niki na ni indo ciake na ni indo ciake na muthuri we tondu na kaigi muthuri na teithio twandikaga next of kin ni mutumia ni spouse niki kiratuma mutumia abataro ndingikua mutumia kwa kare nyemo kana turaguritaga proti ukagutunywa macio mothe ni muturariria muthenya wa muthu tukiromboia atumia adigwa na baito ya SMS ni 22488 kana igere inya oya karamu na ifuku kai tushirire atumia adigwa tondu aigire magirekete muno kuma athuri ao mafika kumagara na gututeithia ni Madam Batha ko hana atia tutire na ruru Mrs. Gaithom Batha mothe ni maku horo waku ni mwega muno horo waku ria gatongora ore witu ni kwa gai ni tuona Ngai ye mwega riu rakona itunire icu ni kuronekana gukura baige ni gukura arafu kuria bahati Riu na kuku no turatindika wira wa Ngai no turagoca Ngai na njira nene no ni cigitumaga na niki ni gukuria na ngogitire mubango ini witu gituma gutitiga githagathagwo kuria kanitha iria wai ti wa kanitha aidi kego herugano ni andu mekagira cumbe maundu mene ona ni chongodaga utheri na makudureka atia ndwara ni ni different me makanitha mamangi even my sisters yangi me makanitha ini macio mangi na ni makoragwo na harania ciao no kiria mekahitho ni muno ikahitwo muno andũ mathondekaga maciĩrĩ makanithari makomba ithiĩte mĩciĩ na nĩ mĩciĩ ndĩrĩ hĩndĩ nyorokaga nĩ ũguo ũndũ ũcio ũkĩrĩ ũkũ no tũragoca Ngai na no tũrakiuga atĩrĩrĩ rorete matu-inĩ tondũ kuo twĩtĩtwo ĩni no kamũira tũrĩthiĩ matu-inĩ rĩ githĩ tũkĩrute mawĩra marĩa megũkũ thĩ nĩguo athaki othe marĩ o hau athaki othe marĩ o hau andũ othe nĩega andũ othe nĩega rĩu rĩ uhoro wa atumia gutinda macira igoti-ini ndĩrona ngathĩti-inĩ o hĩndĩ kwĩna macira magoti-ini ma mutumia marerete indo magetha indo na muthuri wake na magetha guti mundu ariho ona kuria mathia rĩngĩ magathie magoro magĩthiĩ gucaria kuria taitũ-irĩ guti mundu ariho no muthuri aumagara andũ ndimenyaga kuria maumaga makanjia gũtunya mutumia ũcio wa ndigwa atumia aingĩ marakurĩra thaa ici Batha nĩ kũrĩra mararĩra na matinginya kuria mangĩcaria kĩhoto kĩao ta marĩrie kwanja Ule Kenya bado magaijia ya atumia ndigwa ndikire mwenzao na no kiugaga mubango ucio ni mwega to wabangirwo ni Ngai akiuga mundu umwe ni eguthii mbere ya uria ungi na ndikimumiriria ndikimere ati riu gutire handu Ngai athondekete ati ni aranina atumia ndigwa ni aramakuria mundu uri gwitikira guikara wega na iguite undu ucio ni topic ikoretwo na thina muno ni maundu makoretwo mena thina muno thini wa bururi witu kwanja na makiria ni thini wa ruriri rwitu tondu ngicuthiririo na gutuika riu yake ani tari fashion onete ati ni gwakinyire ona hindi ya mathiko riu andu matiendaga kuhura na mbica tondu maundu maingi ni mekwiyumiria no ndiramagania ni atiriri urakora ati muthuri ucio arari o muoyo kuhura no mbica mundu kana bica githare nginya mathiko riu ndu ni gukikora ona andu angi ni gukire magiukire no riu ri ona horo ti guka horo ni atiriri mundu ucio atuire thino ungi ni kurwara ararwarire miaka miingi aroimagara uguo andu makionaga ni guthia rathie na mundu roi mundu ucio na kanyamu gake kana ngetia ri ndanoka gwitia hindi iriku ndanoka gwitia hindi yo ugakiona riu o kirete uguo ati ni muthuri uraririra ri urakora indo cirathire maundu marahitanire riu kuma hau we na ciana ciaku mwakingira nduma-ini na ni undu wina utata na ni tondu gukire Ngai ri ni arathia kiguragia kiama giki gitu gia atumia ndigwa twita mungano wa Jane ni muikariri giti wake thini wa Kenya ino mwina members aigana ni tuli members magikinya milioni 4 although no nyende gukwira atiriri thini wa Kenya atumia adigwo ni milioni 8 niramona na don't think wena gitumi gya gwiciria ria keri ukionaga uria kurakuo atumia ndigwa ni ingi we ni ingi muno ni ingi muno ni atumia aingĩ ndigwa
nepo no athuri le mekaga ri ngai kirathimo kiao amarathimire nakio o haria mugundeni riria onire muthuri ndangihota guikare wiki ri no acoka kakamudesignira kaundu kangi gagutuma uyu ngiehera akona mundu na ihenya and again now society ni metikiritie culture ni metikiragia ugo ni uko nona muthuri watigwe ena miaka 70 something na ni ahikia kairitu kanina gutire mundu wanegena koguo ri matikoragwo ni makoragwo kuo kwa kahinda kanini na ahika ni ari ciaragio na ndungigwa gukinunguno na kuo ira negeno na family na ndio yambire kurehe muhiki ule mara cheno mwega ari uhikio hikema ndakwaria ungithio hike ni ngiona ya cigerio riu no igerio no ni njugaga atiriri mundu ni ature muturire wake tondu njoroge ungeje gutura muturire wakwa ni gukurituhira muno kundu ucio tondu kirikaniro no giteithagia andu uria magirire guikara thutha ucio ri athuri na atumia ri mundu ungi ciria ni egucaria mundu na maiguithanie ri ndari kioho ohetwo nakio however tumeraga atiriri muturire ti muthuri tondu no cio mwakire nake mwore kuna mwore na matata manyu no muturire ni riri ni guikara wega uikare a dignified life na dignified life le yagaga hindi ria kire ratigirwo ni muthuri waku geka atia kiehera gutunyo kuri andu aingi moiri ni gutunyanwo kura kuratunyanwo ni family atuga ikaro gwo kona amuru wanyu kone moka ababa wanyu ni moka agau ni moka na magakiagia gukiuga ndurari mutumia wake anga ndurari mugure anga ciana wokite na anga ciathire maundu ta macio gwo no ni kuri no muthe no nyende turore gutunywo kwa muthemba ungi waigatiriri ha tukiambiriria ti andu ingi makoragwo mena handu mahingurite ka account ona ka posta na dorio next of kin tondu ni kuikaine ati at one point no ukorwo ona tigo kuopwite no na nduhota kwaria kana ni ugithiite ogeni no ungiuka kuga uyu ni baba na ni tuli na indo ciake guku na tutiramenya hareire wega koguo mundu wothe wandikithiro ta next of kin kana mamu wanyu kana baba wanyu kana wewe mutumia ni atigire namba ciake cia thimu hau ni atigire namba ciake cia posta hau ati gutire gitumi institution eyo wakorwo ni feki engirigwo ni kuria gikuruta na mundu ne koragwa ndikithire jado aria magakorwo makirutana na ira nao riko gwore gwada wone mutunyanire ongiri weho wa andu moigaga matioi indo icio ni ciao andu matioi ni ciao no ni kuri institution iria ina indo icio wakona mundu wari na police yake handuri akone insurance handuri akone ngari ya gwite handu na ni agirire kurihwo na mwene ni akuire tarihitwo ri wakorwo okaundu kari kuri ndungikora document itari na mundu rero atiriri no ngitiga we na mundu ucio ri namba ciake cia thimu hau akonde namba cia thimu ni address hau mangiandika marwa macaririe mundu ucio na niho wakinyire okena atiriri kwena indo nyingi muno cia thuri cirario ni andu angi ukagwa akone pesa cia account ni cia kireirwo ikionwo miaka 3 na cia utirio ni mundu oro cio kiuriro ha itimenya gociroraga nako akone tundu twa pesa cia kuru retirement money pesa cia thire igicaririo gacira ogwo cikiora ucio naguo no utunyani ungi athatha ni gutunywo riu ni andu moe muno ri kwina utunyani wa institutions na ni tugucokeria thirikari tungatho tondu wa riri riria ona o makirire makiona maundu ta macio ri nditiho makirehire commission ineretwo Unclaimed Assets Authority nayo Unclaimed Assets Authority ri ni gwirite ringi atiri tuikarire thi nao ri tukihota gwitikaniria ati 80% ya mbeca iria mena cio ri financial assets iria mena cio ri ni cia tumia hadi wana ciana ciao tondu ni ta kiundu ikoragwo ni thiri utheri-ini ati athuri maita maingi nio mathiaga mataigite indo ciao kuria iri tumia ni ahutagiria kana akera rungu rwa mukondoro njage gucoka ruo ne ko ruo ne hara makania tondu riri urona fifuma mutumia ri muthenya uria muthuri muthenya uria aumagara haro irathia nginya gutari kurathikanwo ati anga nginya andu makaria kwehi ona indo cia receipt cia family na muthuri na mutumia nio mawira mabangire indo cia na magacietha ndu mutumia cia aracoka kihota giake ukianjia ha ukihota giake gutura cira igoti-ini ni gutura cira igoti-ini na nikio riu tugite na andu tureta partners na ni kwenda kwira atumia ndigwa atiriri he kindu gitagwo kiriti
kireti ni kimutitu kinene kirageria kunwo nigetha gigaciara kindu na mungano wa Jane ni kireti kiao ati turageria kuhura njira na mithemba yothe nigetha tari ure mutumia ni atunyirwo indo age tunywo ndakiri mbeca akiri nacio angiandika wakiri nigetha ke atia eciririre koguo tugakorwo ni turaria na Law Society of Kenya andu aria mawakiri maria mangitikira rekei tucirage macira mandu aria matangihota gwika atia matangihota kwiyaririria wakona institution yaregire na mbeca cia ikona mundu ugucikinyira cigatorwo kuria gwi thirikari ire tureta unclaimed assets nigetha makagira ku tondu nithu ni tureria horo wa riri nyamu tureta economic empowerment and financial freedom ati mundu ni akakorwo ena urito wa mbeca kana twitaga atia ni hoti eno hoti wa mbeca na mbeca icio ne hota gucihuthira tambite kugira he mundu ungi kumuria kana ngure iratu kundu cio ri maundu macio nimo mungano twikaga na tondu ni twamenyire tutirahota kumeka na mundu wiki ri group iria ciothe tuthondekete cia atumia ri maundu maingi maria tureka ni horo cio akumomiriria kumera atiriri ndugakue ngoro haha tondu haria muico hena undu uroka akoro ni horo cio wa guthondeka mawatho ri ni gwirite orita ringi ati ndira twekire muthenya wa mbere wa kiririkano gia atumia theri twe bill twaneanire gwi thirikari na bill yo tha ici ri ni ekwa attorney general I'm sure ni yagiyo gukorwe tonyete theine be parliament tiga kurageire kerere muno ya yotetio kingiha muno but we are sure now this parliament ni watho cio ni ukuingira wathibitwo ri watuika watho ri nduona gukugia watho uritumaga atiriri any institution enyitete mbeca cia mundu ukuite ri Margarita ngo matingiuga ni monerwo wakorwo ni mutumia uyu ri ndari na andu acio moimaga guku mikira-ini ati moka kuga arabatara tu kuonania niene ni ewe ni mutumia wa mundu uriku na hakiri cibo uria we on the ground tondu niwe leader ya thirikari akoiga mudu na nego kwenda gucokeria macibo maria mararuta wira ucio wega no ni kuri angi oru muno marangi atumia na njira nene muno ati ungikona karatathi gukuma gwa thirikari na niwe muthirikari ure we hala macinani ni horo munene muno ndire yatiriri heto ringi ni dikitio hikire mutumia kwa rati dakirio proof of ownership ya do ucio maundu macio mo turatuma tuge atiriri watho ri uguthondekwo ri uguko thiururukirie mutumia wothe uikaine mutumia ari wa Njoroge tondu ageti marriage certificate githeda kiri nayo ona akwa muikitie gigikuyu kana ginduri githiru gitira haya ndo certificate akone ciana iria nacio githitiri na birth certificate yaku akatika gukirio hau tondu riu tukiragio ukona tukiririo haku kuithirio runguru amethokirio niki kiura gikuria runguru reheo nakio gya kuonania wiu na mutuire na mundu uyu akoro ni kuria mwana gura migunda mutiri hinde muri mwero mu gazeti kindu ati tondu ndi mwanji kugura ati nigetha mundu interested okay oye he ona ni ndenda kugura kindu giki tunyitanire na mundu uriku no hindira muthuri uyu ahera ri ni urona indo ciake ciothe iroya ni cikanyitwo igekiro Kenya Gazette nigetha mundu wina claim over that property okay ari ku indo ici kigurwo okay claim nona handu hau ni ha makagia ni ndiuragia niki gituma gwikwo uguo nikio turatindika watho uyu uri uringira nigetha waingira ri maundu ta maya makehera tondu riu hindi ria makorwo mekuo urakora twina ciana ciatiga guthoma immediately aithe akua tondu ringi muthuri ari mwega igite atiriri ni mutumia wakwa egwenda aikare muci aramatage indo iria ndarehe ng'ombe akamenya ni atwirwo wega akone twana twakwa tukaria na tukanyo on good time na tugakorwo twitutheru akone nie ngakora mundu njetereire muci na ni raigua atiriri ni kuratwika mutumia ucio ri ona atakiri undu arekaga Njoroge kuhura muo ona kone the list kuhura muo na kuhura vathire ti undu ona ngiya kurerera mundu ciana ni kurera mwana ura kwi wira tajira turageria gucaria maid turageria gucaria ginya house girls ate turaiga atiriri ari atrained nigetha kahota kunyita mwana waku ati mwana ucio angeitwo muthenya ni wona twana tukuaga ni undu gaitirwo ni matahiko mundu ndari undu oe undu ona twe mwenyewe ndari agia kana kundu ucio ri tawicirie mutumia uyu ukurereire ciana ginya ci secondary agicoka gutwika ati ti part of your property acokaga agokaga turanirwo na hoi mundu rari mwene indo tondu na andu makihikania matikiragwo ni mwagitwika omwe mundu rari mwene indo ukona aturanirwo na aria maracihoya
ukona ange mathiaga ukakora ndi kuri ange moigaga atiriri ithuĩ ona hĩndĩ ĩrĩa twathire kwaya rĩ ona gutakire indo twatigire ithuĩ na ngatwari kuri hau nona tumaundu tutaina kuria turi but you really very critical tondu ni tumete those basics tuthiete kwi institutions tukaciuria atiriri angikorwo kura muthuri wakwa arutaga wira ni yandikite mutumia wake niwe next of kin re ndaremirwo ni gukinyeria indo icio atia nigetha cithi na mbere na kundeithia akone insurance ri ndaigaga insurance ri ndo insurance magoka kore makwira gore ungikagea nondo family yaku ndigathĩnĩka ndikona ũru tugakorwo hau ni undu wa akorwo ni ukamona we niwe wathi kumacaria nogeragie kuiga ugetio marwa madio masibo mao signature ya mundu ucio na ni akuire ndangemihura tha ici no anyita kundu ucio ru mundu agirie gwikate nigethe menyere na nijone ukimenyera ukoneka turenda kumukuraga muthuri guo hau niho thina uria naguo wiho na thuri ni turamathaitha makirute atiriri for real ri ni merutio na ugutrust atumia ao although na atumia no turamaliria Njoroge tukoiga atiriri maundu mothe ni two way no muhaka onani ndirutanirie nigetha ndihokwo na muthuri uria nake aijihoke tondu ndirona muthuri ungikorwo akomete kaburi-ini na twiragwo andu aria makuaga matithiraga maroho mao makorwo makiururoko goko utuike turona twana twakura igite wega Njoroge itu ati riu ni tu twana turia turathie kurimia na nyina nigetha mone gia kuria hwaini na thukuru ni maingatirwo ona to ukende kuriuka ma ucoke wiyurage ringi tondu ariri warimagira wokagira tene ni undu wake mithithe othe wigite ri manyumba wakite no ukaiga ri waigite ni undu wake koguo turaiga atiriri athuri na atumia ri nao ni mubango wa ngoma andu ni magirire ona ogwikurana ati saitani ndari na gikeno na micii na destroy micii ri eku destroy kanitha na destroy ki bururi kundu ucio andu ni majiririe ona ogwicokera tondu andu aria maikaranagia na makiria andu aria mamenyaga uhoro wa Ngai meigaga atiriri niki waheirwo riria wetikirie waheirwo kimuriga gukumenyithagia riu tondu andu ni tumenyete uru uria wi micii-ini nikio rona andu maroraga no oguo mundu mutuire nake ri maticoke manjirie kuria atiriri ni atia tugwika nigetha micii itu igithie na mbere ona tumite thino mekore atiriri ni ndihokete mutumia wakwa niki kigiragia ndimwihoke andu acio maikare thi maranirie nigetha riri gutigagwo atumia matari na mathina maya maingi gutigagwo ciana itaroima cukuru kana urathomithagia cukuru njega ukona ndigacokire day school riu mwana ucio ona ungitinda ukimuthomithia githomo atinda onekira ndegeciria tiga baba akuire tutingire haha turi akonu mutumia ucio ona handu hakuhoya wega turagauzaga tiga muthuri wakwa akaguthii na mbere na nikio riu ithuĩ ta muungano tukiugaga atiriri andu aria ni kuri mbere njuge ni turacokeria andu aingi muno ngatho twambiririe na thirikari itu to so far now thirikari ni ramenya wira uria turaruta ni maratunyita mbaru na ni maraturagira ihaha turi ona ini ni kuri na andu aria nao megukwa athie mathondekaga indo cia atumia akoo ni ta njuri ici wonaga tugikira akoo ni maguta ma wona tukiruga namo andu acio nao no turameta kuri ithuĩ tondu atumia ri atumia a ndigwa ri ni part of the women in Kenya koguo tondu tuhuthagira products ciao nao ri ni metikire ona ithuĩ gutuhe back na undu wa guka guturia atiriri how do you run your programs, how are you funded mwikaga ate nigetha agenda cianyu cithie na mbere niki kigiragia muhote gutengera tari gukinyira andu milioni 8 niki kigituma mukorwo mukienda atumia ya mecokaniririe grupu ciao na ni mareka tundu tunini thiini wa metha-ini yao maremwo ni gukorwo magithie to that other level ati mundu uhotaga gukomba ciringi 10,000 ri no hata gukomba 50 na thi agure ng'ombe iroima iria riega ariendagia rimwe na kahe ciana ciake as part of economic empowerment nigetha mutumia coke agia na mbere ciake ri ahata kugia na freedom ya kugaga atiriri ningatwara ciana ciakwa Mombasa December tondu niguo baba wa wekaga koguo turaria na tukaria na institutions tukaria na mundu wothe uratuthikiriria no iguaga twikuo ni atuicirie ni oke aturie ni atia tureka we are traveling all over kema giki gitu githiini wa Kenya yothe next week ri gukorwo Meru na andu a Meru kwaja okay kia guthii Meru ri ingi join kia mati ake join kia makiwa atia one mundu gwitwo Rose wa Boy kuma Juja
mundu angejoin yake we ni wadigwa na Juja niguo tukire na group nyingi Juja ri tena group nyingi muno cia atumia ndigwa tondu ria twikaga kiama gitu gititirana mundu umwe kiama gitu ri tu encourage atumia kwikira group ini andu kuma 20 to 30 nigetha atumia acio ri tukambiriria ni turi andu mama trainaga gwika maundu maria tureka nao project citu me hau ri mekanagira hinya na ithu tukahota guthie kumakoraga ta group akoni andu marenda guthie kumacerera tukamatwara me group kondu ucio wi Juja ri kone turi mutumia itagwo Susan na no agituhurire thimu nigetha ajoin amutarere kuingira gikundi kiu however we mwenyewe ri no nganie atumia 20 kana 30 adigwa tondu mahana mugagaca me kundu guothe angania ri mathondeke group yao mathondeka group yao ri riu abisi to ya Garden Estate Garden Estate twiriri niona thukuru ino ya huje itagwo Nairobi Pentecostal Bible College twiku thiini kogo ngioka geti ni urenda kwa mungano wa January ni ukureho ni soja wabici citu ciku muri na baya thimu ni turi na baya thimu ndiona ndore marori atiriri ni mundu agituhe na baya yao yakwa office tondu ndiona kire ndiamenya kire haria mategete uguo ria magikinyira indo cia muthuri tondu ni mari muthuri uri waku na mwathiride nake no ni uhingiririo makiri kihoto gia gukinyira indo ciana cia mbegie kugieka ngo mutumia tha ici nginya indo ni gutaho irorete gutaho kwi mutumia tha ici ararigwo ekurutia ha na athi kugira indo andu amara ni mahingire mathire magekira macira igotini agiajia ha ambia nio kindu ariage wakamwiretereria cira riu ri ndakora ni twandairwo ni thirikari andu ametagwo unclaimed assets na kuma henda twamenyanie na andu acio ndogo no gwira atumia ni mateithikite koru kaga na ritwa tarugo kana ritwa ria muthuri wakwa rigathi kurorwo haria magatuhe ni matwaire link riu no kuruta turutaga ritwa riaku wona tu na ina indo ciaku ri tukagutuma riu kurio riu umete kuri indo it is much easier tondu riu ni kiama turaruta wira nao ndio akwira hau tacokera ringi ati no hote gutigirira ati mundu taru angioka muthuri wake ndoi kana ena gafroti atigire no neiguaga kaingi na ndu kugwa maiguaga ndu gathi ukaria na ndoci unclaimed asset ukakimutwara ukamwira gitagira haha moka wa bici gwitu riri tumanyitithagia andu acio tukamonia mwiko mukugera andu ameguku tumagagithi makajia process yugo ki identify na ki na to atumia ndigwa iki ona ndo agemerio guku marorura agene ciana cia aciari mao makuire na matingimenya mangemenya aciari acio kana ni mari na kindu tondu na ti necessary sorry necessary ati akorwo ni muoe kana baba wanywe kindu kwa andu makoragwo ari akari muno mekarehaga maginya magekarihira kuna ona ndangikira kuokega riu wa muono kamenya ni maskini twathika no indo iria ciikuria no horo cio reke ngure ni umakitie mutumia ngara twiraga ni reke ngure Mrs. Gaithu muthuri wakwa athia na maratu maria ni masanda kimeho matakoragwo ha gutonya twara maimagira o ndamona ndakavuti na mathi marakoria 800 benki yake no ndugure mutumia tha ici we mutumia tha ici ri na ndakira rage kwiro na gutimuruta kire opo gutiri mundu tari potential ya gutika mutumia ari kana muthiri wa ndigwa kuringana uria no nginya kunige mugeni utaigaga giukari mundu agire gwibanga atia ithu tugaga atiriri wa mbere ri wimenyithanie na mundu waku wimenyithanie na mundu waku nigetha riri mundu uyu atige akuoni indo ciake ciha atumia tiga ikwenda guikara mucio turakona semina nyingi muno nao ona acio mena athuri tukamera atiriri indo cia athuri anyu ri ni nyumugiragia muonio tondu wetuire mukari riu nake muthuri igaga ni ikare uguo mwimenyithanie inao nigetha mutige muoni oko ni kamwako karakwo handu umira ona mabundi macio makamenyaga niwe mwene mutumi mwene mwako uriko tiga kumira endia gwakuo oko ni ona ciari ri mwiguithanie iyo na ciari no nao maciarite ara gutora twawicerithie eni matari ati ndari andora ko ndingithie wicerithie tuhe na mbe tondu mathani mathira riu ri ndaiga wabici citu ci haria Garden Estate na Nairobi Pentecostal Bible College ucoke uhure namba 0721 433 533 tathikiriria hau tandikira mamu anyu wega we urerorera tacokera namba iyo ringi mami ni ndira kwandikira 0 kana kibugu mugwanja 2 1 inya ithatu
ithano ithatu ya mwisho 0721 21 433 533 433 533 yo ni nambere mutumia wa ndigo gothe taragwa nekinyete kihoto gya angihudira na ari angi nao mekwenda guthondeka groove nigetha riu tuthii tugite na groove na si groove next week next week but one turathie gucemania na atumia aka Kamega na guku Kitale na Eldoret moke Eldoret nigetha twario maundu mariku tondu Kenya no yothe nitukwenda atumia maikare wega na matige gutinda makiorotwo na twara turu ati nikuna karia kuma muthuri wake akuoria kathinire na ndathinite mena indo iria marimite na muthuri wake undu uria ngindikirikania atumia atiriri no turehariria ni undu wa International Widows Day mweri 23 June nituguthi tukimamenyithagia details na maundu uria turagika Ndio maana kwa sababu tunataka madhama itene madhiro na kama utithiro ritokoria director ari kire kujira umai madhama itene madhiro ngetha tukorwo na tabarira yake muri thengi muno madam gaitho ngai wa muya murathi na ni wira mwega muno murathi wa gutegereria no athurika ni marakaya ni tuli ri cia thuru ni tuguciaria thengi muno kama ndio na ndega ndina kugamba niguo ina mbere na kwirorera Inooro TV. Asante. Thank you.